Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩrĩte ang'ethanĩri ao atĩ matige ciĩgwatio na maikare makĩmenyaga atĩ gĩthurano no gĩgekwo ta ũrĩa kĩbangĩtwo. Mĩario ĩno yũkĩte thutha wa mwahũ wa Azimio gũtetia commission ya ithurano igũrũ rĩa mũtaratara wa ũcabithia wa maratathi ma gĩthurano. Kenya Kwanza makiuga atĩ icio nĩ dalili cia kuonania kwaga kwĩharĩrĩria. Icera-inĩ rĩao kũmatha kura kaunti-inĩ ya Marsabit, Ruto na mbatoni yake nĩ mokĩrire thirikari nĩkĩo marauga atĩ nĩ gũtirika ũgitĩri wa aikari a rũgongo rwa bũrũri. Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Saku kaunti-inĩ ya Marsabit. Yoya! Amale yoya! Mbũtũ ya Kenya Kwanza yamũkĩrĩtwo na ndũmĩrĩri cia ũhagũku wa ũgitĩri, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcokeretwo rita na rĩngĩ matũra-inĩ ma Sololo na Moyale kũrĩa icera rĩrĩ rĩanjĩrĩirie. Wale askari wengi wanafanyishwa kazi ya siasa kwenda kuvuruga mikutano ya kisiasa. Tutakomesha hiyo kazi na tutahakikisha kwamba kuna askari ya kutosha kusimamia haki ya watu wa Marsabit kuwa na usalama yao, mifugo yao na ya watoto wao. Nafikiri miaka 4 hapa hatujaona usalama. Miaka 4 tumepoteza watu, tumepoteza makazi na pia tumepoteza mshahara sababu watu walikosa kufanya kazi. And we are assuring you, immediately William Ruto takes over, we shall remove the curfew and make sure that Marsabit is safe instead of punishing residents with a curfew. Ruto akuithĩtie thirikari mũrigo wa kwaga gũtangĩkĩra ũgitĩri wa gĩcigo gĩkĩ mbũkĩrĩra hiyo ikĩrekerio kũrĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i. Wale ambao walipatiwa nafasi ya kusimamia mambo ya usalama wamezembea kazini. Badala ya kusimamia usalama wameenda kuwa vibaraka wa siasa, na kwa sababu ya kupoteza muda wao mrefu wakifanya mambo ya siasa, mambo ya usalama imekwama. Alafu wanakuja kusumbua wananchi na mambo ya curfew. Mimi nataka niwaambie hakuna haja ya curfew. Ndereti-inĩ ya wĩharĩria wa gĩthurano, Kenya Kwanza yũkĩrĩirie ang'ethanĩri yao makiuga nĩ manjĩtie ciĩgwatio cia mũtaratara wa gũcabithia maratathi ma ithurano na mbũkĩrĩra ciao kũrĩ komishoni ya ithurano igũrũ rĩa kambuni ĩrĩa ĩracabithia maratathi. Wameanza kusema ati wanataka kujua nani ana print ballot papers. Wameanza kusema ati iko ballot papers sijui inatoka Uganda, sijui Ethiopia. Na mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, sisi hatuna haja na nani anachapisha ile kura. Sisi hatuna haja nani anasimamia ile kura. Sisi tuko na haja na wapigaji kura. Na ndio sisi tumesema tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. Marauga riure kana rĩare no nginyagia gĩthurano gĩkahanĩka gũtakũmakania no ũgacabithia maratathi mau. Wasilaumu IEBC. IEBC hawapigi kura. IEBC hawahesabu, wanahesabu kura. Wapiga kura ni Wakenya, na Wakenya wameamua safari hii liwe liwalo ni William Ruto. It does not matter who prints the ballot. It does not matter who counts the votes. The people who matter are the people who cast the vote. And those people are the citizens and the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtirithania wa Ruto Rigathi Gachagua atwarĩte kambĩini cia kũmatha kura kaunti-inĩ ya Laikipia matũra-inĩ ma Kĩamariga, Gĩthima, Matuĩku, Kĩnamba, Siplin na Oljabet thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro. Please, ndamũthaitha haikanya. Nĩ mũkũhe? Nĩ mũkũnyandĩka? Ndamũhoya ndĩnyihĩtie. Andĩkai njamba ĩno ya wĩra mamũngerie. Mũkanjũria kĩũria. Nĩ mũgokĩra tene? Tunachagua William Samoei Ruto. As many as of that opinion say aye. As many as contrary opinion say no. The ayes have it. Gachagua atarĩirie atĩ kĩoneki gĩa Kenya Kwanza kĩrongoririe maũndũ ma bata ma kwarahũra wonjoria, kũgacĩrithia ũgitĩri na kũgũithia thogora wa indo cia mahũthĩro. Na nĩ njiguaga ũru mũno mũgĩtangĩka atĩ mũkahũrwo mbeca bataraitha mũkenderio goro mũtirahota kũgũra mũtu. Na umetuambia ukichaguliwa Jambo la kwanza utafanya ni kupigana na mambo ya usalama. Hatupangwi yani mwauga hapa Kinamba ampangwingwi. Hebu nione kweli ampangwingwi. Urauga Mũgĩkũyũ nĩ mwĩyetheri na nĩ mwĩtũrĩri. Mũgĩkũyũ anengerwo mbeca athiĩ wĩra na ndagatinde akĩheo ndeto nyingĩ. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgatabania icera rĩa mũthia kaunti-inĩ ya Marsabit mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Ndereti ĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo gũcuka mĩtĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti na itiganĩte o thikũ 33 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Ndereti ĩngĩ ĩgiĩ kambuni ĩrĩa ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa ũcabithia wa maratathi ma ithurano nĩ ũndũ ũngĩ ũronekana kũhutia meharĩria ma gĩthurano na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Marsabit, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩ wega mũno Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Paxson Chege wa Ngunya geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Electronic geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Maina wa Mwasi wĩ kũrĩa Kilifi, na mũndũ ũgwĩtwo Jubilated Ben Kim wĩ kũrĩa Ruaraka kana kũrĩa Ruaka bypass. Tuko pamoja. Njuguna wa Muthiru geithĩka mũno Baba Dogo Demi Garden, na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ngoge tũmũkumia Yesu Kristo ngakwĩra tũmũkumia hĩndĩ ciothe. Adimiro Keng'ori wa Magumu na mũndũ ũgwĩtwo Ruben Makumi geithĩkai na mũgeithĩke. Nĩ ndakena mũno nĩ kuona ndũmĩrĩri cianyu nĩ tondũ rĩa mathaa mathiĩte reke hutia andũ erĩ. Peter Maina kuma kũrĩa Outaring geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Marimo Macharia wa gĩcagi-inĩ Kĩnyua wa Iratũ geithĩkĩrwo hau, na mũndũ ũgwĩtwo Mrs Maringa geithĩka mũno. Stefano Mũkũrinũ na ndũririkanagĩrwo nĩ kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies na Gacoka wa AKA Sojariwa na jeshi ya nduthi ya Gathanjĩ matongoretio nĩ chairman wao ũgwĩtwo Mr Makena. Nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mathiĩte reke Kamau ahutia andũ maigana ũna, coke tũthiĩ ngathĩti-inĩ na Mary Norman salimika pia. Na gĩtĩo tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Mathaa nĩ mathiĩte mũno tondũ nĩ thaa 1 tigĩte ndagĩka 25 na nĩ nĩ tũramũkĩra ũmwe wa arĩa maretha gĩtĩ kĩa president na nĩ ũkwenda enough time, nĩ ngwenda time to kũmũria ciũria iria mwĩroreria gũtũma 22488. Yes. Na ningĩ nĩ ũkona movement hana harĩa nĩ ũndũ wa security detail ta rĩu no Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. We all start differently, but we can all start with the strong.